Roreri wa Television ya Kameme TV ithaa yako irajira riu ni thaa ithatu cia utuku wa muthenya wa umuthi mathaa maria ithue tuikaraga Africa eno ya irathiro tukoragwo tugitara ni haria tukurehagira mutamburuko wa mohoro hwaini wa muthenya wa umuthi ni muthenya wa Jumamothi tariki 6 mweri wa keri mwaka wa 2021 gihoka ati ni watindia thayo muthenya uyu wa umuthi kaingi aigi aitu tukoragwo tukihuruka muthenya uyu no muthenya wa umuthi na ithue guku gwa Television yendete ya Kameme TV netuoka na tuoka twina mohoro kiodorita nigetha tukumenyithie maria mothe matinda makiegariura no mbere ndaya aba wa mukira matemo mamo. Kama hamukumpigia kura rais wakati alikuwa anawahitaji, ati mnangojea 2022 awape nyinyi, watapata kweli ama hawatapata? Mungethaniro gatagati ka mwena wa munyinyi wa President William Ruto na mutongoria wa ODM Raila Odinga guthie na mbere umothe Ruto akira Raila ndageterere gukanyitwo mbaru ni President ithurano-ini cia mwaka wa 2022. Mũndũrũme ũmwe gwĩkora haceke na nĩ thutha wa kũhobanĩrio taũni-inĩ ya Kiambu kũrĩa arerĩkana akoretwo akĩhenia mũingĩ na kũmatunya. Mũingĩ mwena wa Defo kaunti-inĩ ya Naikuru kũregana na mĩhang'o ya kũgathĩka mĩhaka werũ hakuhĩ na mũtitũ wa Mau makiuga atĩ ĩmwe ya mĩgũnda yao rĩu nĩ ĩrahutio nĩ mĩhaka ĩyo. Na tũrĩ na riboti ya mwanake ũmwe kuma kaunti-inĩ ya Machakos ũrĩa wathundũrire njĩra ya gũtega maĩ kuma njũĩ iria cithereraga o kwaura tu. Wagaki wa muthani niwe mwathiriri na njira ya ciiko hwaini wa muthenya wa umuthi nie na nie njitagwo Kuria wa Gichimu ukunyandikira kuhitukira Facebook ya Kameme TV Kenya ya kwa mundu kiumbe ni Gichimu Joseph, Twitter no undu umwe @Kameme TV Kenya @Gichimu Joseph 1 na kwa 21182. muthenya uyu wa Jumamothi gwiraga na muthenya wa kunjira urerorera wi mwena uriku na hihi watinda atia muthenya wa umuthi. Rĩu tũkĩambĩrĩria na ciĩgiĩ ũteti nĩ atĩ mũnyinyi wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto no athiĩte na mbere na gũkĩrĩra aruna ake mwena-inĩ wa mũng'ethanĩro gũkũ bũrũri-inĩ akĩmera meyumĩrie na kwĩyendia kũrĩ mũingĩ mbere ya gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte handũ-inĩ agweterera gũkanyitwo mbaru nĩ mũtongoria wa bũrũri Mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta. Mĩario ĩno ya Ruto ona gũkĩrĩ ũguo ndĩamũkĩrĩtwo wega thĩinĩ wa kambĩ ya mũtongoria wa ODM Raila Odinga ũrĩa ũhinyĩrĩirie atĩ ndarĩ hingo o yothe arĩ atanya kũnyitwo mbaru ni mundu ungi o wothe niguo gukinyanĩria kioneki giake gĩa kĩũteti. Mwandĩki witũ Mohoro Agunya no ũratwambĩrĩria na ciĩgiĩ ũteti ũrĩa watinda ũkĩhũrwo ũmũthĩ. Ũteti wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte no ũthiĩte na mbere kũnyitithio thing'a ituri-inĩ itiganĩte cia bũrũri. Gũkũ atongoria mathiĩte na mbere kuuga mũingĩ gũkamanyita mbaru gĩthurano-inĩ kĩu wona gĩakinya. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto na kũrĩ ũguo nĩonanĩtie kwaga kũiganĩra na ũrĩa atongoria amwe mwena wa mũng'ethanĩro makoretwo metereire gũgakindĩrwo kũhũranĩra ũtongoria wa bũrũri ũyũ nĩ President Kenyatta. Akĩhinyĩrĩria ũtongoria umaga kũrĩ mũingĩ na ũguo akoria atongoria gũthiĩ kwĩmathĩra kura nĩguo matikanegwatie gĩthurano gĩakinya. Kama mnataka mambo ya uongozi wa Kenya, wananchi ndio wanaamua. Mheshimiwa Rais na mimi hatukungojea. Sisi tulienda kwa wananchi, tulipiga magoti makanisani ili tuombewe, ili tupate uongozi wa Kenya. Hatukupatiwa na mtu, hatukushurutishwa na mtu, hatukupatiwa na kikundi chochote. Kwa hivyo, mimi nawaambia mapema mchana, wacheni kujipatia kazi ya bure. Ruto ũrĩa warĩtio hĩndĩ ya thikũ yake ya gatatũ ya gũcemania na mũingĩ wa mwena wa gĩcũa-inĩ onekete kũrakaria mũtongoria wa ODM Raila Odinga na aruna ake arĩa marĩ thikũ ya kerĩ ya kambĩini cia kwendia BBI kaunti-inĩ ya Turkana. Hakuna mtu aliendorse baba 2007, hakuna mtu aliendorse baba 2013, hakuna mtu baba aliendorse 2017, na baba alinyorosha hawa yeye na Uhuru wakiwa pamoja, na sasa Uhuru anaenda kuretire. Sasa William Ruto hiyo ni mboga.
BBI imekuja iweze kuboresha utawala katika taifa letu, ili Kenya iweze kufika pale ambayo wanzilishi wa taifa walikuwa wanataka. Ng'ethanĩri wa kĩũteti gatagatĩ ka Ruto na Raila ũkoretwo ũkĩyakĩrĩria mũthenya thutha wa ũngĩ. Ũmũthĩ Ruto agĩthiĩ na mbere na kambĩini ciake cia gũkũria Kenya gĩkĩro gĩa thĩ bũrũri-inĩ, rĩrĩa Odinga amũkĩrĩire kumana na kwaga kũhingĩria Kenya ciĩranĩro itiganĩte na iria mereire hĩndĩ ya kambĩini cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2017. Walisema ati kila mwaka watakuwa wanazalisha kazi 1,000,000. Kila mwaka vijana 1,000,000 watakuwa wanaajiriwa kwa kazi, ati modern employment. Mnaona haya? Mnaona hiyo kazi? Sasa wanasahau yale waliahidi vijana, sasa wanarudi kuja na wheelbarrow. Wheelbarrow utafanya nini? Liwe liwalo. Kulia na kushoto, mbele na nyuma. Safari hii lazima tubadilishe mfumo wa uchumi wa Kenya, ianze chini kwa mwananchi mdogo, ndio Kenya iwe ni Kenya yetu sisi wote. Maya nĩ rĩrĩ mũtongoria wa ANC Musalia Mudavadi atirĩhĩte icera rĩa thikũ 3 mwena wa Western na gwĩkinya igongona-inĩ rĩmwe rĩa mathiko, kũrĩa athingatire mũingĩ wa mwena ũyũ gũkorwo mehũgĩte mũtongoria ũrĩa marenda akamatongoria, rĩrĩa athiĩte na mbere kwĩranĩra mũbango wa kũriũkia ũtonga wa bũrũri wona iyũkia ũtongoria wa bũrũri ũyũ gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Tuchambue kiongozi kabla tujatumbukiza kura kwa ballot box. Tusiweke kura alafu tuchunguze kiongozi baadaye. Interrogate and then vote. Do not vote and interrogate. Ngĩribotera Kameme TV, njitagwo Mohoro Wagunya. Nĩ ũteti ũrĩa watinda ũkĩgariũra mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩmũrĩka riboti ĩngĩ ya kĩeha nĩ atĩ igongona rĩa mathiko rĩa kũhurũkia mĩĩrĩ ya ciana igĩrĩ na iria ciahĩrĩire nyũmba ho nĩ thutha wa ithe mũmaciari kũmundia nyũmba yao mwaki kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Thome nĩ rĩkorirwo rĩkĩhanĩka mũthenya wa ũmũthĩ mũciĩ kwao kũrĩa mwena wa Marura kaunti-inĩ ya Laikipia. Nyina wa ciana ici na ũrĩa wahonokire gĩkuũ ciarera nĩ thĩinĩ wa nguraro na akĩgĩa na nguraro njũru cia mwaki nĩ agwĩkinyĩtie thĩinĩ wa igongona rĩrĩ nĩguo kũhurũkia ciana ciake. Ũũ nĩ thutha wake kũheo rũtha nĩ thibitarĩ wa Nanyuki Level Referral na kuria ningĩ arathiĩ na mbere na kũrigitwo kuona nguraro icio ciarĩ nyingĩ. Gathoni wa Ng'ang'a arĩ na riboti makĩria. Uma muthenya wa kĩeha na kĩrĩro itũũra-inĩ rĩa Marura kaunti-inĩ ya Laikipia, igongona-inĩ rĩa mathiko ma kũhurũkia mĩĩrĩ ya ciana igĩrĩ iria ciahĩrĩire nyũmba ciumia 3 hĩtũku. Kanini na kanene arĩ hamwe na atongoria matiganĩte nĩ megwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ nĩguo kugĩra ũhoro ciana ici. Aya nĩ araika marĩ haha tondũ they are innocent. Ngai witũ amũmbĩrĩrie mũno, amũteithie mũno gwĩtĩkĩra ũguo gũikarĩte. Airĩtu aya arĩa mahurũka mena ũkũrũ wa mĩaka 4 na mĩaka 13 macinĩirwo mũciĩ-inĩ kwao gĩcagi-inĩ gĩa Thome thutha wa ithe Joseph Mburu wa ũkũrũ wa mĩaka 42 kũmundia nyũmba yao mwaki, na kĩrĩa kĩrerĩkana gĩko gĩkĩ gĩacũngĩrĩirio nĩ ngucanio ya kĩmũciĩ. Maũndũ marĩa tũragerera mĩciĩ-inĩ itũ na kũrĩa kũngĩ no makinye handũ tũkahobanĩrio gĩko ta gĩkĩ gĩkonekaga. Ũmũthĩ ũyũ kũrĩa aciari me haha matũraga na mĩcamio, mahũraga ciana ciao tondũ irarigithie thukuru. Na ciana icio matirĩ mareyũria atĩrĩrĩ, mwana ũyũ nĩ kũgirĩrĩria arigagia kana nĩ hinya wake ũkinyĩte hau. Mũndũ wothe harĩa arĩ ona ũngĩkorwo wĩna maũndũ maritũ mahana atĩa na nĩ ũrenda we kumagara, tiga kumagara na andũ arĩa angĩ. Kũrerĩkana mũbango wa ithe ndwakinyanĩire wa kũmanina othe na njĩra ya kũmacinĩra nyũmba thutha wa mũtumia wake Amina Mburu wa ũkũrũ wa mĩaka 30 ahonokire gĩkuũ ciarera thutha wa kũhota kwĩhonokia ena nguraro cia mahĩa mwĩrĩ-inĩ. No Ngai nĩ mwĩhokeku, aikaraga na inyuĩ rĩrĩa mwaki ũtokĩte, mwaki woka agĩkorwo hamwe na inyuĩ na nĩkĩahotire kũhonokia Amina. Thutha wa gĩko gĩkĩ kũhanĩka, Amina nĩ ahanyũkirio thibitarĩ-inĩ wa Nanyuki Teaching and Referral kũrĩa aramũkagĩra motungata ma ũrigitani mbere ya kũheo rũtha nĩ thibitarĩ ũyũ nĩguo kũhurũkia ciana ciake ũmũthĩ. Amina, nĩ twakena twakuona tondũ Ngai nĩ agũtuĩte matigari na nĩgetha ũhote kũmenya nĩ kũrĩ Ngai ũtũũraga matu-inĩ.
Ngai uria wonaga nginya hitho-ini arathime mutumia uyu ratigarire tondu ni Ngai uratucokeirie. Joseph Buru uria watabanirie giko giki kia magigi ni ahurukirio kwao mucii thiku nini tu thutha wake gutabania giko giki kia magigi. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni Wang'ang'a. Riboti ya kĩeha ciana citarĩ ũru na mũndũ gũcinwo cikahĩa nginya cigathira. Tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu. Thikũ cia mũici cikoragwo cirĩ 40 na kũrĩ Isaiah Kairikia ũrĩa ũrerĩkana nĩwe ũkoretwo akĩagagia mũingĩ taũni-inĩ ya Kiambu. Thikũ ciake ironekana gũkinyanĩra na ũnĩ thutha wake kũhobanĩrio nĩ mũingĩ na ũrĩa ũrahithũririe wara wake. Na ta ũrĩa Kimani wa Ngũnjiri aratũtarĩria nĩ atĩ ũmwe wa arĩa magagĩtio nĩ mwĩkũĩrwo ũyũ nĩ mũhunjia ũmwe na kũrĩa augĩte atunyĩtwo ciringi 50,000. Bica ya mũndũrũme ũyũ ũrĩa ũtambũrĩkanĩte ta Isaiah Kairikia atĩnĩkĩte thĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Kiambu ironania mũndũ ũhonokete gĩkuũ ciarĩra ahobanĩirio nĩ mũingĩ ũrĩa ũrĩ na matũkũya maingĩ na ũkĩnyotera thakame yake thutha wake kwĩrĩkana atĩ nĩwe ũkoretwo akĩagagia mũingĩ gũkũ na njĩra ya kũiya ngari kana kũhũthĩra ndawa kũiya andũ mbeca ciao. Waica ikuhĩ gwĩkora mũtego-inĩ wa mwĩkũĩrwo ũyũ nĩ mũhunjia ũrĩa ũtambũrĩkanĩte ta Samuel Kairũ ũrĩa ũratarĩria ũrĩa athiũrũrirwo nĩ mũndũrũme ũyũ na ndawa o nginyagia agĩkora aneanĩte ciringi 50,000 iria aumĩte kũruta bengi-inĩ ĩmwe taũni-inĩ ya Kiambu. Nilipotoa pesa nikatoka nikakutana na huyu jamaa ambapo alikuwa na kadi ya charity sweepstake ambao alikuwa ananiulizia nyumba ya charity sweepstake. Nikamwambia Kiambu sidhani kama kuna hiyo nyumba, ndipo akanionyesha karatasi ambao ni ya charity sweepstake na ilikuwa inaonekana ni kama ameshinda 500,000. Sasa wakati nilichukua hiyo card kukatokea jamaa mwingine ambao sijamuona na akasema yeye anafanya na charity sweepstake, akapiga simu na akasema hiyo kadi imeshinda pesa, kwa hivyo atamsaidia vile atapata hizo pesa. Hapo na hapo sijui hiyo kadi ilikuwa na nini, nikajikuta sijielewi na sijui ni nini inaendelea na nikampatia shilingi 50,000. Munyaka munene nĩ atĩ mũhunjia ũyũ ndairwo ngari yake ĩrĩa yarĩ o itĩna rĩnini kuma harĩa ahenagĩrio na arĩa meciria make macokeire wega agĩthiĩ kũrĩ kambuni ya ciuthi ya Kenya Sweepstake kũria kana hihi nĩ moĩ kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩgĩthiĩ na mbere, na rĩrĩa ataũkĩirwo atĩ nĩairwo agĩthiĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Kiambu kũhũra riboti. Nikiwa Kiambu nikakuta vijana wakajo wakasema wanaona jamaa pale ni kama ni wale wanakoni watu hapa na wanaiba magari. Sasa walipoenda pale wakajo kwa sababu walikuwa wanataka kujua kama magari imelipiwa, huyu jamaa akatoroka, wakamkibisa wakamshika. Nami nilipomuona nikaona ni yule jamaa ambaye alikuwa amenikoni. Sasa nilipomtoa mask akaniambia ninakujua pastor, mimi nitakulipa pesa yako. Na haha niho mũingĩ ũraingĩrĩire na ũranjĩrĩria kũhũra Isaiah mbere ya borithi maingĩrĩire na kũmũhonokia na kũmũtwara ceceni-inĩ ĩno kũrĩa aronekana akĩgeria gũtarĩria kĩrĩa kĩrathiaga na mbere. Borithi kũgerera inspector mũnene gũkũ Joseph Kibugi nĩ mekĩrĩte mũkonde kũna atĩ nĩ mamũkĩrire riboti ya mateta ma ũici mweri-inĩ wa Dithemba na gũtarĩria ũrĩa mũndũrũme ũyũ akoretwo akĩhũthĩra mbeũ njĩthĩ ũici-inĩ ũyũ. Kibugi augĩte nĩ marethana na ekũĩrwo acio angĩ arĩa metharire na ngari mũthemba wa Probox ĩrĩa ĩrerĩkana nĩyo ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka kũgonia andũ magatunywo na muthia magathiĩ gũteo mĩgũnda-inĩ ya kahũa. Amekuwa sibali sio kukoni tu, hata anaibia watu magari yaliyopakiwa kwa parking, anaiba mawidi screen, anaiba side mirror, na kwa hivyo tumekuwa tukimfuatilia. Leo basi imekuwa siku yake ya 40. Hatutapumzika mpaka tuone kwamba wote tumeweka ndani na kuyaweka sheriani. Officers wachunguze kabisa juu watu wao wamekuwa wamesumbua watu Kiambu sana. Mara kwa mara tunasikia watu wamekoniwa 50,000, 100,000 sijui na charity sweepstake. Rĩu mwĩkũĩrwo nĩ ahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kiambu agĩtanywo gũkinyio igoti-inĩ kĩambĩrĩria-inĩ gĩa kiumia gĩũkĩte, mũingĩ ũgĩtigwo na mwĩhoko atĩ ũici nĩ ũgũthira taũni-inĩ ĩno.
walikuwa na kadi ya Charity Sweepstake. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Haya, tamaa mbaya mwisho ni mauti, na ciake nĩ igĩkinyire wĩhoka rĩu andũ nĩ mekuona kĩhoto. Ada nyambe njikirie horo hanini twambe tũikĩrie tũguthũke kũrĩa thoko twethe mbeca tũcokererie ihinda rĩtarĩ kũnene, no ngĩcokereria nĩ ngũcoka na imwe cia ndũmĩrĩri ciaku wĩkũ mwĩnao mũthĩ geithania mũthenya wa Juma ngwĩraga gũtikoragwo na maũndũ maingĩ. Twambe tũikĩrie ndacoka ihinda rĩtarĩ kũnene. Wanagia na kiroto gĩa kũgĩa mũciĩ gũkũ Nairobi, ũkamaka nĩ kũrigwo kũrutia kũ. Ndũkamake rĩngĩ tondũ Certified Homes Limited nĩ tũkũreheire Sukari Heights harĩa kahawa Sukari dakika 15 tu kuma CBD. Ici nĩ nyũmba kĩrorerwa ciakĩtwo na mwakĩre wa kĩrĩu gũtigĩrĩra we na nyũmba yaku nĩ mwaikara wega. Ũkawĩgwatĩre studio, 2 bedroom, 3 bedrooms na 3 bedrooms in a servant quarter. Kwambĩrĩria ciringi milioni 2.95 peke yake. Deposit nĩ ciringi milioni 1.5, balance ũrĩhe na mĩeri 24. Tũcerere wabici citũ Westcom Point 4th floor, Westlands, gũkũ Nairobi. Namba itũ ya thimũ nĩ 0729 456 077, www.certifiedhomes.co.ke. Certified Homes, affordable luxury. Hihi we hau na nĩ ũrathĩnĩka nĩ maĩ? Waterlife International nĩ kambuni ĩrĩa hũrani harĩ kwenja maĩ ma borehole gũkũ Kenya na East Africa. Na rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ marĩ na mũbango mwega mũno wa gũtoborera andũ maĩ hĩndĩ ĩno ya corona marĩhage o kahora kahora, mũbango ũrĩa ũretwo borehole malipo pole pole. Rĩu ndwagĩrĩirwo nĩ kũmakio nĩ maĩ plot-inĩ yaku, mũgũnda-inĩ, thukuru-inĩ, factory-inĩ, mũciĩ-inĩ kana o harĩa hothe ũrabatara maĩ. Imagine ũtoboreirwo maĩ ma borehole urihage kahora kahora. Nayo tengera Ruiru Town Waterlife Building kurigania na Rally Market. Thimone 0722 730 626 kana 0721 800 151. Nyũmba njega yonekaga na mabati marĩa gitĩtwo namo. Mabati mega nĩ marĩa makoragwo mathondeketwo me ma gũtũra na magemu. Tũthondekaga mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ, mabati ma gũtũra mĩaka mĩingĩ na mathaka. Ataaramu aitũ makũrengagĩra mabati kũringana na size ĩrĩa ũkwenda. Watu nĩ kũgita wĩcirie Penta Mabati tondũ tũkoragwo na mabati ma kũgita nyũmba yaku kĩũmbe ya gũikara. Estates ona nginyagia nyũmba nene cia makambuni. Ithuĩ Penta Mabati tũkũheaga warranty ya mĩaka 15. Kũgũra ũrabatara kũrĩha 50% deposit, balance ũkarĩha twakinya mabati haku nja. No tũheanaga free delivery guothe bũrũri-inĩ. Ihinda rĩrĩ nĩ tũrendia profile mabati na thogora wa offer wa ciringi 650. Nyumba ni mabati na mabati ni Penta. Kuma riũa rĩkĩratha tũkarora Kĩrĩnyaga tũgathatha ya nyene nĩ ũndũ wa gũtũhe mũthenya mwerũ. Tũkaunanĩra njũng'wa na atongoria tũkarung'a ndeto cararũkũ iria hiũhĩtie ciande bũrũri-inĩ. Ndĩrauga dynasty na hasara rĩ nĩ kuga ithuĩ na arĩa. Narĩo ime rĩtanaitĩka tũgakũrehera arigitani. Allergy nĩ mwĩrĩ waku ĩkĩrũa na indo ingĩ. Onjoria ũndũ ũrĩa wa bata mũtũrĩre-inĩ na mwena-inĩ wĩgiĩ gwĩbanga na kĩgĩna gĩa ũkũrũ-inĩ nĩ kwanjĩrĩria thaa ici na kĩrĩa kĩnini ũrona. Andũ a gũtũhe mwĩhoko, mũthuri mwega na mũtumia mwega hakiri-inĩ ciaku, na atarani magatũhe njanjo ya mũtũrĩre. Thaa nĩ wa Kristo na Jesũ augire atĩ I will build my church. Na tũkĩinĩkĩrĩria kiumia mũthĩ wa gatano tũkagwa kĩharo tũkevarita in style. Aiyetone suga mami mukawa kiari. Oya tuogo
gutika murata waku tucemanie rikiratha o mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano kuma riũa rikiratha o nginya rĩa hiũhia ciande no rĩrĩa rĩmwe ta kanua maina kĩhumo mũcera wa mbarĩ ya mũtaĩ gĩtũgwa gĩcua kĩrĩu Kikumu County ya Nyandarua na no tũgũtonga in Jesus name. Thegio nĩ gũtwarana hamwe na ithuĩ mũthenya ũyũ wa Saturday kana mũthenya wa Jumamothi na ngehoka ũrĩ ona ũratwarana nani wega tondũ na ndarora ndũmĩrĩri ciakwa nĩ ndĩrona ndirĩ waika thĩinĩ wa studio ndĩramenya nĩ ũtwaranĩte hamwe nani Gichimu geithĩka geithĩria mawe wa Ifamina kairĩtu gakwa Tricia aya thegio Bushi kuma kore mana wa Nyĩrĩ. Dr. Hook onawe kanjĩra atĩ Dr. Hook he Gichimu ĩra Kenya Power thogoto guothe gũtirĩ thitima mũthenya wothe na Shiro na Ann achapo harĩa Kikuyu Town mathiĩ na mbere na kwĩrorera Kameme TV. Aya Joyce wa Sunrise ora school kore Kĩganjo ranjĩra ndageithia arutani aciari othe a Sunrise School Kĩganjo Thĩka amendithĩria kiumia kĩega kĩrĩ na ũhotani. Madam Joyce Sunrise thank you mũno makĩria na rũciũ mathiĩ kanitha othe nĩ mũthenya wa Thabatũ. Tuthiĩ na mbere na mohoro maitũ. Thirikari ĩkoretwo ĩkĩhinyĩrĩria atĩ gũtirĩ mwana ũgũtigĩrĩrwo na thutha kĩmathomo na arĩa nĩ hamwe na makĩria no ona kũhana ũguo makĩria ma airĩtu arĩa mohete nda ona nĩ matanyĩtwo gũkorwo magĩcokereria thukuru na arĩa marĩkĩtie nginya kũheo ciana. No na kũhana oro ũguo kana ona kũhana oro ũguo nĩ atĩ nĩ gũkoretwo na thĩna mũnene rĩrĩ thirikari ĩrathiĩ na mbere na kũhũra kambĩini ya gũcokia ciana thukuru na kũrĩ na gĩcunjĩ kĩnene kĩa arutwo arĩa maremereirwo thĩinĩ wa mĩciĩ o nĩ thutha wa kũheo ciana na kumana na ũkĩa mũnene na ningĩ kwaga mũndũ ũngĩmarorera ciana ithenya-inĩ rĩao rĩrĩa marĩ cukuru-inĩ koguo matihotete gũcoka thukuru. Mwandĩki witũ wa mohoro Ngina wa Wandurwa nĩ atũharĩrĩirie riboti ĩno na njĩra ndaya. Matha Mũkuhĩ Njeri kuma Karĩti Kandara arauga nĩ athomete na rĩake. Maithori mayo kuona arauga maumanĩte na moritũ marĩa atũnganĩte namo kwa ihinda inini rĩrĩa akoretwo arĩ mũciari thutha wa kuoha nda arĩ kĩrathi gĩa form 2 thukuru-inĩ wa PCA Kĩmũka. Nilikuwa huko nilikuwa na boyfriend nikapata mimba. Na thutha wa kuoha nda haha nĩho mũtũrĩre wake wacenjeirie. Nilimwambia niake kaniruka. Mimi nikaambia anti yangu. Anti yangu akanambia nimwache. Anti yangu akanambia tensida kulea mtoto. Mĩambato na mĩikũrũko ĩrĩa Mũkuhĩ atũnganĩte nayo ĩmwagithĩtie thayũ wa ngoro ona meciria makĩria mũno ecũrania atĩ iroto ciake ciaya gũkariganĩra. Hii maisha ni nzito sana. Sikuwa natarajia kupata mtoto lakini sikupenda kwa Mungu. Mũkuhĩ aikaraga na cũcũ wao ũrĩa ũtarĩ na ũhoti o wothe. Andũ a itũũra rĩrĩ makiuga bamĩrĩ ĩno ĩhokaga ũteithio wa andũ a wendi mwega kũrĩa na kũnyua kuona matirĩ na ũhoti. Tiri handũ hangĩ maimagĩra gũtirĩ kĩbarũa marutaga nĩ meterere mũndũ wa wendi mwega oke amakore kana okorwo kũheanĩtwo kĩmera ũguo maingĩre mũgũnda maune mbembe mateme karigũ karĩa gekuo icio ciathira magaikara ũguo. Aikari a itũũra rĩrĩ hamwe na MCA wa Gũthukio Diana Muthoni nĩ meranĩire gũteithĩrĩria kuona ũrĩa Mũkuhĩ egũcoka thukuru no ona kũhana oro ũguo makoria andũ angĩ a wendi mwega kwĩrutĩra gũteithĩrĩria bamĩrĩ ĩno. Niĩ hakwa nĩ nguoya ikinya rĩa gũcokia mũirĩtu thukuru tondũ nĩetĩkĩra gũthoma na ũrĩa ingĩenda nĩgetha goka kuona kana gake. Ndingĩenda acoke Nairobi thukuru ici gũkũ gwitũ gũkuhĩ nĩ harĩ kĩrĩrwo hakuhĩ agathiĩ hwainĩ agoka kona mwana wake.
Thirikari yugite gatagati-ini ka makiri ma arutwo aria mohete nda hamwe na aria marikitie kuheo ciana gutire ono umwe wao ugutigiririrwo mungururio wa gucarania na aria matigaririire micini ugithie na mbere kaunti-ini ciothe. Rais Uhuru Kenyatta ameweza kutoa hakikisho ya kwamba na kusema kwamba watakapoweza kujifungua wanafunzi hao wanatakikana kurudi shuleni, na ni agizo ambalo ameweza kulitoa ili kuona ya kwamba wanafunzi hao maisha yao hayakamiliki kwa kuwa waliweza kutungwa mimba, maanake wengine ilikuwa si kwa hiari. Ona angikorwo ni agereire ihinda-ini rito, Mukuhi arauga kioneki giake gia gugatuika mumemerekia kirioho, akiuria andu a wendi mwega kumunyita guoko hamwe na ciana ingi iria maciaranirwo. Wenye anaweza penda kunisaidia waweze kuja kunisaidia, watusaidie familia yetu, kwa sababu brother zangu wote wako huko nje. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadurwa. Andũ arĩa makoretwo magĩkĩra mũhĩnga harĩ meharĩria magwĩkwo gwa kĩgeranio kĩnene gũkũ bũrũri-inĩ rĩu nĩ megũkinyũkĩria makinya mahiũ ma kĩwatho. Minista wa gĩthomo Professor George Magoha no heanĩte mũkana ũyũ na ihinda-inĩ o rĩu akauga atĩ ona arutwo arĩa maracina mathukuru matikwĩrica guoko kũhiũ kwa watho. Magoha ũrĩa ũkwaragia mũthenya wa ũmũthĩ gĩtaro-inĩ kĩa Nyanza na kũrĩa arathũrima mathukuru ningĩ nĩ akorirwo akiuga atĩ ene kandarathi arĩa mahetwo wĩra wa gũthondeka ndethiki rĩu marĩhĩtwo ciringi bilioni 1.9 na gũkinyĩria rĩu na thirĩ ũrĩa ũtigarĩte nĩ wa ciringi nginyagia ciringi milioni 400. There's no more fires in our schools by preempting the action, and when we catch the culprit who thinks he has the powers to ban a building that has been constructed by public money, then Bwanangao, you know what to do. Because from 8 years, for those who didn't know, from 8 years, you are culpable to criminal prosecution. From 8 years. And we are creating a database. Again, this one, nobody is writing about it. But the child should know that you ban the building, it will follow you for the rest of your life. Is it worth doing? Huh? And so from now on, we shall ask the teacher, when the building was getting burned, where were you? Who was on duty? Who was the prefect on duty at that time? We have systems that must work. And Ikitu, this thing here, I hope you have removed it from all schools. This is a portable sanitizer. You must inspect and remove all of it, 100%. The total of 1.9 out of 1.9 billion, we already have paid 1.1 billion. Outstanding payments of over 400 million are being processed as we speak. I want to charge you, together with everybody, that any outstanding documentation that is required should be forwarded like yesterday. I want to end this segment of my speech by saying that we must now, Nyanza is free, so you can start preparing for your exams. But the rest of the country can't wait. By the end of next week, if there are any particular officers who are blocking us to start preparing for exams, we shall go for them because we know them. So if people still just sit in their offices, by next week, Friday, and yet the following week, the exam should be coming into the country. Tukitigana na Prof, toigire ciĩgiĩ arigitani. Arigitani a gĩkĩro gĩa clinical officers o rĩngĩ nĩ maugĩte atĩ matikwenyenya na no megũthiĩ na mbere na kũiga mĩro yao thĩ o nginyagia rĩrĩa thirikari ĩkarũmbũiya mabataro mao marĩ mothe. Atongoria ngwatanĩro ya clinical officers rĩu nĩo maheanĩte mũrũgamo ũyũ makiuga atĩ rĩu nĩ mageretie ũrĩa wothe mangĩhota gwetha kĩhonia kĩa mũgomo ũyũ no thirikari ĩkoretwo ĩgĩthingata mendekithia mao. Mũrũgamĩrĩri kana mũrũgamo ũyũ mũgomo ũyũ ũkoretwo rĩu ũgĩthiĩ na mbere no rũgamĩire thikũ ya 62 kuma hingo ĩrĩa wambĩrĩirie. The counties must be able to prioritize the safety of the healthcare workers
and the Kenyans. Because if that one is not ensured, it is very obvious that every Kenyan is being put into danger by these counties, and this is a call to all the leaders who are reasonable enough in this country. We want to invite them. They should not behave like Kenyans who live in Nairobi, where they pass and they see you being attacked by criminal and they go away. They must invite themselves to this problem and ensure that the health crisis in our country is addressed. If that one cannot happen, then I do not see why we have law and order in this country. Tulienda tukawapatia ile inaitwa strike notice na tukaenda kwa mgomo baada ya kuwa kwamba mahali petu pakazi palikuwa pameweza kuwa hatari kwa maisha yetu. Na kweli wote wakasema hivyo, kuanzia kwa rais wetu na magavana wote. Lakini hawajataka kutoa suluhu, licha ya kwamba wao ndio wamepewa majukumu ya kutumia rasilimali zetu kuhakikisha kwamba maisha yetu yako sawa. Negotiation zilimalizika na lazima ziweze kufuatiliwa na tutie sahihi mkataba ule wa watu wetu kurudi kazini. Kama hiyo haijafanyika, Niguo maundu makihana mwendi wa Television ya Kameme TV thaa icio ringi ndirenda twambe tucoke kuria thoko twambe twethe mbeca ingi nigetha tucoke tuthie na mbere na mutamburuko witu wa mohoro andu gakiriganirwo ni gukurehera nginya riboti iyo ya mwanya kuma kure mwena wa Machakos uria mwanake akoretwo akigetha mai ma njui iria cithiaga o riria tu kwaura na kwara njui icio cigathira no we akoretwo akigetha mai macio. Thie na mbere na kunyandikira wiku na mwina u. Mimi ni mshindi wa mita moja na loto. Kwa majina naitwa Rosa Koth, mshindi wa loto 1.1 million. Nilipigiwa simu ya kwanza, nikaambiwa niongoje online. And then mara ya pili nikaongea sana wenye walikuwa kwa studio. Kuongelesha wakaniambia, nilisikia nimefurahi. Sijawahi furahi hivyo kwa life yangu. But sikuwa nimeamini kitu ni ukweli. After kuona pesa kwa simu, nikasema hebu ninunue credit. Ndio nione kama hii kitu ni ukweli ama hii kitu ni uongo. Kununua credit, nikaona Lotto is real. Nilipanga hii 1 million, nitafungua naye business, hata business mbili. And then bonus ilikuwa 100k. Hiyo nilipanga nitapeleka orphanage, ama nisaidie hata wenye wajiwezi. Happy Valentine from Lotto. Changamka cheza Lotto. Wenda kugura mugunda mwega na thogora mwega uka Ginland Housing Development Company aria rĩu makureheire mĩgũnda ya Kĩrĩma Mbogo na ya Athi na Juja Farm. Mũgũnda wa Kĩrĩma Mbogo wĩ kilomita 25 kuma Thika Town na wĩ area ya 14 Falls. Broti nĩ cia 8 acre na thogora nĩ kuma 150 nginya 250. Nacio broti cia Juja Farm nĩ cia mũigana wa 40/90 na thogora nĩ 250, 220 na 270. Ginland nĩ manyitanĩte na Equity Bank gũkũhotithia kũrĩha broti yaku kahora. Wanabatara kuiga deposit ya 50, balance ureke kwambĩrĩria ciringi 11,000 o mweri kana 2,740 o kiumia gwa kahinda ka mwaka ũmwe. Wĩhĩke tarĩu Ginland mena ofa ya gũitĩra agũri mbere 10,100 ya mahiga broti-inĩ ciao. Mĩgũnda ĩno yothe ĩna title deed. Thimũ nĩ 0742819000 kana 0724252828 kana macera wabici-inĩ cio Millennium Petrol Station Githurai 44 barabara-inĩ ya Kamete Road. Ginland Housing Development Company Limited, where plots are affordable. Muthenya wa muthi twina successful bidder Tagoruthi wa Njiru kuma Nyahururu. Ni na mbere ku ya thina ya mwanya wahũthĩrire nĩgetha ũhote kwĩgũrĩra nduthi ĩno. Ndahũthĩrire 158. Wĩna mbeca icio? Ndĩ nacio. Ndũkĩrehe. Yeni. Aya ribiti no weyo? Ni wenda. Ni weyo. Alafu chavisi ya nduthi yaku ri. Ni sisi. How low can you go? Ũngĩthiĩ thĩ kinyaha. Bid now. Cherera rurenda rwa howlow.auction kana paybill number 77892, account number wekera bid yaku ya thina ya mwanya na ha amount ikira kivao yani 20 bob.
Olesta eza Kiengei Muthe ukoragwo uri utuko wa mikwekwe babas Gikeno sioloti korota sioloti minyonyo na gukenga kenga niguo waga kanwa owa ora kiti magegwa makati makienyenyaga makienyenyaga ni kumaka ni kiti mofaya ni thiini wa tabarĩra ya Kiengei Live ukirero ni Muthe Kiengei na Papasi Mofenje yona yangi gucokeria ngatho thank you nisiake ndagucokeria kiuria ni thiini wa tabarĩra ya Kiengei Live ukanyitanira na hustle yangu uyu ni wa kurangira uyu wira wake ni kurangira oroho tugacemania na aini aitu na nomo mathaga maitu o muthenya wa kiumia thaa 2 nginyagia thaa 3 thiini wa Kameme TV ukiegekwo ni njamba ici cia minyonyo Ite na mbere horo wega o tukiaranageria tugikumenyithagia mohoro maitu uria twatinda tugikumathira ne gatho Ruthi Karani urauga ni uratwirorera Juthufu Gatugi Msafi kuma Westlands wakigeithia materefo a taxi Alex Kamade kuma kuria Kimatu Gatanga icio ni cia Facebook ndirathoma na Sarafina Derek Baghdad Baghdad ucio aragituonera kuria rurenda-ini Shege Karaja wa Nawangari urajira ni kwega muno kuria Mathare-ini Kigumo Mathare-ini Kigumo aya thegio mundu ungi uretwo James Kememia ndani kabisa kuma kuria Rwamburi mwena wa Limuru ina mbere na kunyandikira ni njigua gikena ngimenya ndiri woika no uratwarana hamwe nanie hwaini wa muthenya wa umuthi Tuthii na mbere na riboti itu ya oro muthenya ni ati andu angi 156 ni mekiritwo mukonde gukorwo na murimu wa COVID-19 gwa kahinda ka mathaa 24 mahitukite na riu namba ya arwaru othe ni 1,190 ithabura ya arwaru othe guku bururi-ini ndumiriri iria yerekereirio ni ministry ya ugima wa muingi yonanetie ihinda-ini o ta riu umuthi gutire mundu utoririo ni murimu uyu na uguo ithabu ria makuite rirugameire andu 1,776 gukinyeria riu kuri na arwaru 408 aria mari thibitari-ini ngurani riri angi 1,000 kana riri angi 1,422 marathie na mbere na kurigitirwo micii-ini arwaru 36 mari ICU 18 mari macini-ini cia kuhuhia guku na wangi 18 makiheo riera Haya tuthii na mbere na kwigitira king'uki giki gia COVID-19 ni murimu wikuo ona korwo mabururi maria mangi mena njanjo ithui tutari turakinyirirwo njira njega ya kwigita no kwaga kunyita Muingi wa itura ria Defo gicigo-ini kia ubunge kia Njoro kuria kaunti-ini ya Naikuru riu ni ureganite na mihango iria iratwarithio na mbere ya thirikari ya kugathika mihaka gatagati ka migunda ya muingi na mutito wa Mau muingi uyu ugite ati matikoretwo magikuruhanio thiini wa mihango ino yothe ona thengia wa mihaka ya mutito gukorwo gitamburuka nginyagia migunda-ini yao mwandiki witu wa ng'ombe wa Maina akoragwo kuria kaunti-ini ya Naikuru thiku ciothe na no haririirie riboti ino Gahi ya iria ciumanaga na ngucanio cia migunda cikoretwo cikiyumiria mahinda kwa mahinda makiria kuri muingi uria wikaraga hakuhi na mutito wa Mau kaunti-ini ya Naikuru undu uria wacungiririe thirikari kwambiriria mihango ya kugathika mihaka ya gutigithukania migunda ya muingi na ithaka cia thirikari na mwena wa Defo gicigo kia ubunge kia Njoro ni kumwe gwa kuria mihango ene ikoretwo igitwarithio na mbere no muingi mwena uyu uronekana kwaga kuiganira na uria mihango eno iratwarithio na mbere makiria thutha wa migunda yao kuhutio ni mihaka eno horu ni riri andu mekuruta wira na njira iriku kana niko tungithie
nigetha tukorwo tukimenya maitu. Icera ritu mwena uyu turacemania na Mire Wanjiru uria ni umwe wa memba makiria 1,500 wa kambuni ino ya wendia na uguri wa migunda ya Defu, na mugunda wake ni urikitie kuhutio ni mihaka ino ya thirikari. Ndingitiga muthuri wakwa haha tondu haha na hona ndire ihinda ko yakinya ngakomio ro haha he muthuri wakwa twatigana nake thie naku haha niho ikaburi gakwa kare haha he muthuri wakwa na haha maturite mauga ni barari kai bara kugerio tuburi iguru. Wanjiru akionekana gutangika meciria na njira nene kuna ni mutumia wa ndigwa na ndaro ikungi gwa gwita mucii kungikinyia ni athamio guku. Ndamerire guku ri ona mwekira bikoni guku nie ndiraima na nie ngukwira guku gwakwa tondu ni thaa ici ndi mukuru muthuri wakwa ni akuire ni andigire haha na ndina ciana na riu ndire handu hangi ingithie to andigire mugunda-ini uyu. Mukira kwa Wanjiru ni mucii kwa Johana Waweru na uria wihuirwo ni gitangiko gia kuria ekurura thutha wa mugunda wake kugathikwo mihaka ino. Ni kumaka ngimakite ona ngarigwo ni wakuga ngarigwo ni uria ingihota kwaria tondu ndakeigua ati kuma miaka iyo yothe turite kuma 68 kinya umuthi ati ni hindi ndireherio na kinya taitũ ya mugunda uyu ri ndi nayo. Kuringana na Waweru mateithiriirio ni mutongoria wa mbere wa bururi Mutigaire Jomo Kenyatta kugura migunda ino kuma kuri muthungoria waikaraga mwena uyu. Waweru riu agicakaya kurira thi gwa thigino yake ya withi. Migunda yothe ni kugura twagurire na hindi iyo niguo twacokaga kuongererwo mbeca kwa hindi iyo mbeca ciarĩ ciringi 860 tukiongererwo 500 iguru ria thiri ura wari kuo. Riu tukirwo mundu wothe utakinyete hau ndangikorwo akuhiriirie. Riu kahinda gaka niguo ndirakiigua ati mbeca icio cia kwanga ciakiri cia tuhu tondu ni gwikire bikoni. Ni tafarira akuru aya maugite rorete kumaitirira ukuru-ini wa thina na mitangiko mingi ya kwaga wikaro. Rongo Mbugua na uria ni mwandiki munene wa gikundi giki akiorota thirikari ni kwaga gukuruhania muingi uyu thiini wa tafarira ino. Twagirirwo ithuĩ twĩtwo gũkũ tondũ gũtirĩ handũ hagĩrĩ public participation gwĩtanwo mũcemanio gũkũ anene acio o acio mathondeki mũbango ũyũ wa kũgaya mĩgũnda ĩno itũ kana gwĩka ũũ mareka mĩgũnda-inĩ itũ moke matwĩre nĩkĩ kĩratũma meke ũguo na matwĩre muoroto wao nĩ ũrĩkũ na matwĩre na ithuĩ-rĩ miturire itu maramiendera atia. Na kuona gutiri kungi mangirora akuru aya mari na ritana riri kuri thirikari. Riu kahinda gaka ri ni ati aingikorwo ngika angikorwo guku ni kwene tutamae twahira migunda kungi no ndingiuma haitonete hara ndirathie ndingithie ha ndingiuma haha matanyonetie ni haha na mande hathara yakwa ya miaka yothe ndurite guku miaka 50. Ngiribotera Kameme TV kuma mwena wa Ruthiro Defu gicigo mbunge kia Njoro kaunti ya Naikuru. Ritwa riakwa ni wa Ng'ombe wa Maina. Kiuma kaunti-inĩ ya Naikuru riu tuthie riboti-inĩ ĩrĩa ngũkwĩrĩire kũrĩa Machakos. Mwanake ũmwe kuma kaunti-inĩ ya Machakos riu nĩ athundũrĩte njĩra ya gũtega maĩ kuma njũĩ-inĩ na iria cithereraga kwa ihinda rĩnini rĩrĩa kwaura cigacoka cikahũa hingo ya riũa na marĩa akoretwo akĩhũthĩra thĩinĩ wa mĩhang'o yake ya ũrĩmi. Festus Ndoro arĩ na ũtaaramu wa engineer kũgerera ũrĩmi-inĩ wake na nĩ ahotaga gwĩthondekera ciringi 200,000 harĩ o mweri, ũndũ ũrĩa rĩu augĩte atĩ nĩ ũbatiĩ kũiyũkio icigo-inĩ iria cikoragwo na ũnyihu wa maĩ. Mwandĩki witũ Gĩtawa Wanjikũ nĩ acerete na thĩinĩ wa tabarĩra ĩno nĩ akũharĩrĩirie riboti ĩno ya Festus. Thina wa unyihu wa maĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Misuni kaunti-inĩ ya Machakos nĩ ũndũ ũtarĩ mũgeni kũrĩ aikari a gũkũ, amu ona njũĩ cia mwena ũyũ cietagĩrĩra kwaura nĩguo maĩ matherere. Na nĩ ũritũ ũyũ wa kuona matata ma maĩ wacũngĩrĩirie Festus Ndolo ũrĩa umĩte itũra-inĩ rĩrĩ kũgĩa na rĩciria rĩa ũrĩa maĩ maya ma mbura mangĩgethwo na hihi na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ magateithĩrĩria mũingĩ mwena ũyũ kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao. I grew up here and I've been through the lack of water and especially lack of access to water growing up. So growing up, like, we had to fetch water from long distances. Like during drought season, they'll see like animals get emaciated and then there'll be lack of food, especially for most of the people. Kihumo kĩa rĩciria rĩa Ndolo kĩaumanire na rĩrĩa athomagĩra kothi ya gũtuĩka engineer thĩinĩ wa University ya Nairobi mĩaka 5 mĩthiru, na arĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mabatiĩ gũkorwo marĩ kĩgeranio-inĩ kĩa Ndolo University-inĩ warĩ wa gwetha kĩhonia gĩa thĩna akĩhũthĩra kĩrĩa abundithĩtio, na haha mweke wa kũnina thĩna wa maĩ itũra-inĩ rĩako ũkĩhũra hũdi.
part of my final year, my lecturer challenged me to try and look whether we could do like a dam across the seasonal river, because the water used to wash away and run off all the time. So it was something that I studied alongside Engineers Without Borders New York, and we did a river study. So one holiday, we just walked through taking river samples and rock samples and trying to spot areas where we could dam the water. Rũĩ rũrũ rwa Kathana nĩ rũmwe rwa njũĩ iria cithereraga kwa ihinda mwena ũyũ, na haha nĩho Ndolo anjĩrĩirie tabarĩra ya kũgetha maĩ maya mbere ya mahwĩte kĩmera kĩa mbura gĩathira, tabarĩra ĩrĩa yacokire kũgacĩra na njĩra nene, na mũnyaka wa Ndolo warĩ atĩ rũĩ rũrũ rũnyitanĩte na mũgũnda wa famĩlĩ yake. I worked for 4.5 years. It was really good. Like I was doing project management for real estate projects, and I mean it was well paying. It was a lot of benefits. But I think after a while, I needed a change. I do mixed farming, so I do livestock. That's pigs, chicken, and goats. During Christmas, I sold over 30 goats. For pigs, I started this year. I mean, or rather, I started a year ago in March 2020, just around the time when COVID was hitting. I'd learned from a farmer in Kiambu who supplied me with piglets and just taught me how to do that. I've done tomatoes in a greenhouse, and we used to get about 4,000 per week by just supplying the local mama mbogas. The lowest months, because sometimes there's a month that all you're doing is planting. You're not selling a lot. So that's about 50K. And sometimes when now you include animals, there are months, because of the animals you sold and things like that, you can make upwards of 200, 300,000. Na rĩu Ndolo nĩ arĩmaga mĩmera ĩtiganĩte mũgũnda-inĩ ũyũ, na harĩ mweri nĩ aingĩragia ciringi citanyihĩire 200,000, na umithio wa tabarĩra ĩno rĩu nĩ ũtambĩte kũrĩ aikari a itũũra rĩrĩ makĩria ma 3,000. Alafu wakati maji ikipita yote, kama kuna mimea ilikuwa imebaki, ilikuwa inakauka, kwa sababu maji ilikuwa imepita na imekauka. Hatuna mahali pengine pa kupata maji. Saa zingine tulikuwa tunaenda kama kilomita 3 huko juu, tunaendea maji na hizi pipe, maji inakuja huku tunaweka kwa mimea yetu. Hatangu tupate maji, sasa mambo ya kulima imekuwa mzuri sana. Saa hii watu wanapanda kwa wingi. Sasa ukienda kwa soko, vitu ni rahisi. Kama nyanya unaweza wekewa nyingi, sukuma ni nyingi huko zimenjaa. Sio kama kitambo. Ndio kitambo watu walikuwa wadogo wanapanda, lakini saa hii watu ni wengi wameingia mambo ya ukulima. Nĩ ta kĩroto gũtũmĩra gatarũ gĩtarũ-inĩ kĩa ikamba-inĩ, no ũgacĩru wa mũbango ũyũ rũĩ-inĩ rwa Kathana nĩ ũcũngĩrĩirie ũndũ ũyũ kũhanĩka. Ndio nikatengeneza hii boat. Kwa vile huku kumefungiwa maji mingi sana ya maajabu, nikaona nitengeneze boat. Watalii uanga na walipisha tu 150 kulingana na ile pesa mtu yako nayo. Mĩena ĩtiganĩte kaunti ya Machakos nĩ ĩkoragwo na thĩna ũyũ wa maĩ kũringana na rĩera rĩa gũkũ, na rĩtana rĩa Ndolo nĩ kũrĩ thirikari ya kaunti ĩno nĩ korwo rĩciria rĩake no rĩiyũkio mĩena ĩtiganĩte ĩrĩa ĩkoragwo na njũĩ cia mũthemba ũyũ, akiuga rĩrĩ nĩ ikinya inene harĩ kũhĩtana na thĩna wa ng'aragu. When I look at it and I look at the kind of budgets that counties have, this project can be done 10 times, 20 times over in almost every sub-county and county, because a lot of rivers in Machakos are seasonal. But if you're able to trap water this way, you still get overflow and downstream flow that's not affected, but the local people benefit a lot. Thĩna wa maĩ kũringana na rũhonge rwa ũrũmwe wa kĩmabũrũri UN wonanĩtie atĩ makĩria ma Akenya milioni 16 mationaga maĩ matheru, koguo matũmĩraga maĩ me gĩko, na kũringana na Ndolo ona thirikari nene no ĩiyũkie rĩciria rĩrĩ. Kameme TV tabarĩra ya marĩa matũrigicĩirie ngĩkũhe ũhoro gĩtaũ, njĩta gĩtaũ wa Wanjikũ. Kwa majina ni David Kiplangatonu kutoka Sotik. Mimi naitwa Peter Chepkwony kutoka Kipsonoi, kutoka Bomet Kipsonoi, kijiji cha Sugurushek. Mimi nacheza tatua mara mingi. Mimi nashinda mara ya kwanza juzi. Wakati huyu ndugu yangu aliwin tatua 3, mimi nikakimbia, tukaungana pamoja, tukafurahia. Konga David! Hiyo pesa ni talipa karo ya shule. Niko na watoto 3, 2 naingia form 1 na ngine naingia form 4.
tuko na hakika watoto wataenda shule mzuri. Nitaambia wale wanacheza waendelee. Na mimi nawahimiza wengine wa hii kijiji yetu na mahali popote, wale wanasikia sisi ama wale wanaona sisi kupitia kwa runinga, tuchiunge na tatua tatu. Timu 20 zikiongozwa na Liverpool, amba wa jiji la Manchester, jiji la London likiwakilishwa Arsenal Go. Hapa Media Max tunakuwekea jukwaa la kushindana kuanzia shina hadi kilele cha EPL. Mubashara utaona na usikie unachokitaka na kukipenda. Fuata